Mambo eh, Makĩaria thutha wa mũcemanio na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Kuria Kĩmani, aikari a matũra marĩa marĩ mwena wa Mũcorwe nĩ makaĩire thirikari kũmagathĩkĩra mĩnyugĩ ya gũthatia heni kũrũmĩrĩra ikuũ nyingĩ iria heni ici icũngagĩrĩria mwena ũyũ. No nĩ tũraigua ũru. Guoya wao ũgĩakĩrĩrio nĩ kĩmera gĩkĩ kĩa mbura, kuona ciana ciao nĩcio ihutagio na njĩra nene. Gĩkuũ kĩa ica ikuhĩ yarĩ mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ, kũrĩa mwanake ũmwe akuire thutha wa kũringwo nĩ heni agĩteithia. Juzi siku wiki kama moja imeisha, radi imepiga punda, imeua. Wakati wa Sagaiti, upande ya Sagaiti, radi tena imeua. Hii mvua huwa inakuja na radi, kwa hivyo radi hapa ni kawaida, inakuwa inapiga sana sana sana. Kwa hivyo tunataka usaidizi. Mahiũ mao namo mategũtigĩrĩrwo hathara-inĩ ya heni ici iria ciũragĩte makĩria wa mahiũ 10. Huwa inatuangamiza hapa sana, inagonga miti, hata makondoo inamaliza. Hata kuna wakati tulipoteza mwanafunzi mmoja katika walikuwa wanasoma Chisigere Secondary School, na ni wa karibu na hiyo pali hiyo radi inapitia. Aikari aya rĩu makiuga maraikara marĩ na maĩnda kuona matirakorwo na ũma wa kana ciana ciao kana mahiũ nĩ igũcoka mĩciĩ ciaumagara. Mjane kusema alisema Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Mau wa Mwangi. Mjane kusema alisema ame